Thigithigire ikoretwo ikiyumiria sako-ini ya Ekeza ku mwaka wa 2017 ikoretwo ikiororohio thutha wa thirikari no rugamiriri wa thothaitĩ bũrũri-inĩ kũingĩrĩra na okahora kiriro kia aigithia kirathi kinyihite ona gutuĩka no kũraiguĩka mũkayo kuma kũrĩ aigithia arĩa matarĩ makinyĩrĩrwo mũtaranda-inĩ wa kũrĩhwo mbeca ciao. Mandate ĩrĩa hetwo nĩ commissioner na mũndũ gwĩtwo minister nĩ atĩ ndigĩrĩre gũtirĩ mũndũ orwo nĩ kĩndũ gĩake orona kĩmwe, andũ othe gũtikage mũndũ ona ũmwe ũkorwo nĩ indo ciake, na nĩkĩo ingĩenda kũ request members metĩkĩre gũka twaranĩrie na nĩtũkũgĩa na mũtaratara kahinda ka mweri ũmwe nĩtũkũmera namba ĩrĩa mũndũ arĩtũmaga wona watũma ũkaverifyĩrwo nĩgetha tondũ hihi mũndũ no akĩremwo nĩ gũka tondũ members acio marĩ aingĩ na rĩu tũtiĩtĩkĩrĩtio nĩ watho kũgĩa na mawabici maingĩ tondũ irathiĩ monetĩtwo. Thutha wa aigithia gũkaĩra thirikari kũingĩrĩra nĩguo gũteithũra na njikaikanio ici yamũrire abithaa wayo arũgamĩrĩre kwa ihinda na kũheana mwerekera wa kũnina mĩtangĩko ya aigithia arĩa matuire maumbĩkĩte mbegũ ya kũmahatũra sako-inĩ ĩno hĩndĩ iroto cia aingĩ ikĩharagana. Strategy ĩrĩa ĩrĩkuo ithuĩ twanengerwo mũgũnda wa ĩka 1000 tũngĩkona mũndũ ũkũgũra mũgũnda wa ĩka 1000 nĩgetha ũtuĩke mbeca tũrĩhe nĩ ũgũikara mũno, no members ona amwe no mana tũsuggestera nie amwe magasuggest makauga akorwo hena plot ya 50 by 100 market value iraingirana na ciringi ciakwa 400 ni ndikumaindi kumioya. Kũringana na riboti kuma kũrĩ abithaa wa thirikari ũrĩa wathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra sako ĩno Jimmy Kagoni, gũkinyagia rĩu andũ 10,211 nĩ macokeirio mbeca iria maigithĩtie, 8,000 ao makĩamũkĩra mbeca baribari na andũ matanyihĩire 2,000 makĩrĩhwo na mĩgũnda kũringana na mũigana ũrĩa maigithĩtie. Mĩgũnda ĩyo yothe rĩu nĩyo tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie gwĩka kĩrĩa gĩtagwo perfection nĩgetha ĩthondekwo wega na amwe already mambĩrĩirie gũka magoka wabici makoya mũndũ akauga ni savings ciakwa ingĩenda kũringithanio na mũgũnda, na andũ arĩa marĩ na mbeca nyingĩ masavĩte ta 2,000,000, 3,000,000, 4,000,000 na wacio rĩu tũkoretwo tũkĩmahe nyũmba. Ona ndũmĩrĩri ya marĩhi maya ĩkĩrutagwo ndũmĩrĩri gĩcirie mũbango ũyũ mũgima nĩ ũrĩmithia andũ aingĩ toro. Arĩa matũire mohaga thabarĩ nginyagia wabici iria meyandĩkithire na sako ici hĩndĩ gũtirĩ umithio monaga. Aingĩ marauga atĩ thirikari nĩ yagire gũtacũkirie makinya David Kariuki Ngari ũrĩa wamũgucĩrĩirie ũigithia-inĩ ũyũ, hĩndĩ magekũĩra atĩ mũrũgamo wake wa ũteti nĩguo ũratũma athi na mbere na mĩhang'o yake o ta mũtugo thengia maithori marĩa acaithirie makiri ma andũ. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya Kiambu nĩ athing'ĩrĩirie ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũrĩho gũtwarithia mĩtũkĩ wĩra ũyũ nĩguo kũnyitĩrĩra mwĩhoko wa aingĩ arĩa matuire marakara magũkungĩrio wara. Komiti ya mbunge ya mĩgũnda ĩkoragwo na mahinya maiganaine na ma High Court. Twina hinya wa gwĩta witnesses gũthikĩrĩria na twĩtie documents na twĩtie evidence yothe na tũthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wĩna cira tuone andũ arĩa othe maragwetwo na tũmateithie na tũmaiguithanie tondũ macira maingĩ ma mĩgũnda makoragwo me mahũthũ. Ũru nĩ andũ mataonaga chance ya kwaranĩria. I can assure you nginyagia thirikari ina interest ya members magĩa indo ciao tondũ nĩkĩo tũgĩtũmĩtwo kuo. Kũringana na Kagoni, sako ya Ekeza ĩkuĩte aigithia 78,000 arĩa meyandĩkithĩtie na gatagatĩ-inĩ kaya 3,000 nĩ matuĩte matua ma kũnina ngwatanĩro yao na sako ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.